Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rwĩna mbura mũno. Matanya maitũ ona kwĩna mbura ũguo nĩ atĩ nĩ mũrathimitwo nĩ Mwathani na mũthenya wanyu nĩ mwega. Nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV. Tugaga haha nĩho tũrutaga Mũigua na Mahira. Chabawe kohana ate jerirwo tũtirĩga kũruta Mũigua na Mahira. Ndũĩ gwĩkĩrio guoyi anga mĩiguĩre yaũkire tũtire expert tũkĩrwo no eno tigira yange marute kuri ngendaga mũndũ mũgo mũndũ mũgo ti mũrogi nĩ ndagĩtarĩ ĩyo mwentũre mũgo akwe mĩthaiga wagĩthiĩ ũgagĩka atĩ ũgakĩhorera ũgũkĩra wega nĩndokĩra wega na tũkũtwaria na mũthuri wa mũrata witũ wĩtagwo Dr. Duncan Irongo mũthuri ũcio nĩ tũkũmwĩta ndacoka kena mũno tondũ mena ibuku mandĩkĩte to feeding your focus. You will not get anywhere as anything personal. Mũthuri ũcio nĩndaiguire ena meciria maritũ mũno meciria maigana mũno na rĩngĩ ũgakĩra ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ arĩa meiturwo-inĩ ici nene nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo poaching magaga iyo gũthikĩrĩria Kimũrĩ mũthenya ũmwe magoka matwĩra tũnengere ing'ania nĩ kĩrĩa kĩngenetie nĩ atĩrĩrĩ Michael twakinya kwa Ngai no ndagakĩigue mũthuri mwata wakwa njĩrega kũmwendigĩrĩria birthday kũrĩa Inooro etagwo Njoku nĩro wa Mũthoni na wa mũteithia nĩ Kĩmoe gĩkena mũno ndĩgũmeire harĩa rĩu nĩ ndĩrendera mũthuri wetagwo Njoku mĩaka 90 agĩtũma Mũthoni akĩmwĩra ũthiĩ igũra atĩrĩrĩ ndagacoke kuuga mĩaka 90 tondũ Ngai ahota kũigua ririkane anjiti atĩ akuhĩrĩria kenda ũmwĩre tu ngagũtege mĩaka 90 no reke ngwĩre na nĩ andũ mathomaga kĩrĩkanĩro kĩini ibuku rĩa kĩambĩrĩria Genesis, the book of Genesis yugaga na ngũthomera tũkĩrĩkia haha atĩ matukũ marĩa Ngai akoragwo ahete mũndũ nĩ matukũ mĩaka 100 rĩa 20 haha ngĩtuĩka mũthenya wa kuga atĩ 70 ũrĩa wandĩkĩte ũguo nĩwe waugire akiuga niĩ Ngai angĩhe mĩaka 70 ewe akahe nĩ basisi nĩ ũcio wandĩkĩte ũguo no ibuku rĩa Ngai Genesis riugaga mĩaka 100 rĩa 20 kono tũikaranga tũkũrũkanga gũkũ nĩ gũkũrĩa tũkũrĩanga nginya tũbũri no tũtikũrĩa cia magongona tũtaramenya rĩu akĩrio nĩ wega ngĩkĩambia nĩ warega nĩ ndagĩtarĩ Irongo ibuku rĩrĩ rĩtagwo feeding your focus mandĩkĩte na mũtumia wake ya PhD holder na Joyce Ndegwa rĩu Duncan Ndegwa ndagĩthomithagia kũrĩa Desta nake mũtumia wake athomithagia kũrĩa USIU rĩu ndakiuga reke ngwĩre tondũ nĩ mararani mentorship program njega ya andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa university marekora atĩ university no ũhoro wĩgiĩ career ndũramenya no woka nĩ wetwo kĩrĩa wetwo rĩngĩ wetwo tondũ hihi ndonakinyia ũrenda gwĩka wakiri no wagwa ũrenda gwĩka gĩthomo kĩngĩ kwa nĩ mena program ĩyo na gũcana kũrĩ ndĩ tũrĩkĩmeta makĩrĩrĩ tũke twaragie tũteretange nĩ kũroira andũ magĩthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ tugaga nĩ yaku ati ya Kimũrĩ nĩ yaku ya matunda ya mbao na ningĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ na ikotete kwaria ũhoro wa ikundi ya mũingĩ civil society twĩna wakiri na twĩna Mũthoni Ouko kuma elimu yetu coalition karibu sana na congratulations naona Kimũrĩ nĩ kĩrĩ umithio rĩu ACC wa thĩinĩ wa county government ya Nairobi tũgĩcokeria Ngai ngatho sana Geithia sana na congratulations kuri Geithia eroria Kimũrĩ na thikĩrĩria Kimũrĩ ndamũgeithia mũno eroreri na thikĩrĩria a Kimũrĩ o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ na ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũthikanĩrĩrie na twaranĩrie ũhoro wa makundi maya matarĩ ma thirikari tũmenye nĩ atĩa gũikaire. Thank you. Twĩna Maina Azimio na ndĩrona yaku nĩ civil society group ya release political prisoners karibu sana thĩinĩ wa Kimũrĩ gũciana indo rĩa kũrĩa mbere na ũkĩgeithia arĩa marakwĩonera magĩthikagĩrĩria thĩinĩ wa Kimũrĩ. Ndacokia ngatho
na ndageithia mwikiriria wothe nigetha oke hamwe na ithuĩ tũhote kwaraniria nigetha twarie ndeto ici cia ikundi ici tukorwo nacio nĩ cia gũteithĩrĩria nigetha tugĩe na ũthii wa na mbere wa bũrũri twĩtagwo non-state actors na gĩthũngũ na release political prisoners mwakoragwo na mũthuri wetwo Kang'ethe Kang'ethe wa Mũngai Kang'ethe ni mama okay ngoretwo nake nĩ ngoretwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kau kuuma hĩndĩ ya Mwakenya tukoretwo tukĩingĩra thĩinĩ tukiumaga tukĩrũĩra second liberation koguo nginya kũigua mwene nĩ ũmwe mũno mũrata wakwa kama ũkũria wa Nyeri Kĩhoro rĩu acio thĩ-rĩ nĩo tũrutithĩra na kĩna Ng'athiongo tukoretwo twĩ hamwe tũkĩruta wĩra ũyũ ona korwo gũtikĩra andũ marakĩohwo mekuo nĩnjũ nĩ gũtũmenyithia maũndũ macio twĩna wakirire gwa Njirũ nĩ worire Kĩmũrĩ na kuria wagithira no tukiona ndio aruta wĩra mwega karibu ndireke ni ndiwa gukuma tunambia ndiwa gukuma tunambia tondu ni ndi mwana wa Inoro na ndi ndungata ya bururi na gutira andu mangi matungata ka bururi uyu ta station ino ya Royal Media nitaigwa mundu agwitu muthuri egwitwo Njenga akienda kuga akienda kuria ati andu marega kwirorera tu o Kĩmũrĩ reke ngwire ndukende kwirorera mundu umwe inyu murerorerwa ni andu mamilioni na maundu maria mwaragia na mwikaga guku ni maiguikaga na monekaga korenda kuga atiriri ndukaye gukinya baria mundu egwetwo Ibrahimu akinyire akiuria atiriri nigo tikana ni Ibrahimu niwe wikirikaniro wega ria uga aikora kwina mundu umwe guku ni gutunina reke ndimwire ruri rwa Gikuyu nĩ nyurorete nyumba ĩno nĩ erorete nĩ ũndũ wa kũbeana kĩndũ gĩgwĩtwa political social and economic guidance ngoro cia andũ arĩa mũrabutia na maroho ma andũ arĩa mũrabutia Ngai no onge mũrĩba amen muno mwe kũrĩrwo gũkũ thĩ no mwakinya igũrũ nĩ mũkamũkwo no kaba twanjĩirio nega muno eroria Inoro nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera Kĩmũrĩ tũkwĩrorerwo tũgũthikĩrio kĩthikagĩrĩrwo nginya kwĩrorerwo nĩ kĩroragĩrwo na mwena fanatical following mũthenya wa ira nĩ ndĩramũrũmĩrĩra mũranga mũndũ wĩtwo speaker na nĩ mũrarĩria maũndũ ma bata mũno ũmũthĩ nĩ ngũthiaga igoti-inĩ Mũrang'a rĩngĩ no rĩrĩa njĩtirwo gũkũ ndauga no nginya nyambe ingĩe na a call of duty ndamba ndatumana na mbere thiaga inde mukui there's something much more urgent that needs to be sorted out na mera siro sina igwe nginya thaa thita tondu nginya cia Kĩmũrĩ nĩtũgĩkia Kĩmũrĩ ikundi ici cikoretwo citarĩ cia thirikari nĩyo kaingĩ twĩtaga gĩthũngũ civil society nĩ ikundi twanjĩrĩirie na release political prisoners tũgathiĩ na mbere na ikundi ingĩ nyingĩ hingo ya kuma hingo ya Kenya na nĩ ikundi ciakorirwo ciĩroreirwo mũno nĩ ũkũririkana Wangari wa Maathai nĩ ũkũririkana Maina Kĩai na angĩ aingĩ makoretwo me pioneers kana anjĩrĩria a ikundi ici nĩ ikundi citeithĩtie ũgakora ona gĩkundi ta kĩa mũthuri wĩtwo Kamau Stanley atĩ nĩ akũingĩra handũ akamenya gũkũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩingĩ mũno gũkũ nĩ ndutu tũgwĩka atĩ ũhoro wacio nĩ kũrĩ ikundi ingĩ tiga nĩ ikundi ici cia itarĩ cia gĩthirikari ciki make sure atĩ gĩthomo kĩa thirĩ nĩ gĩoka ikundi ici cikĩrũa mũno bara yarĩ nditũ atĩ gũgĩtuĩka FGM thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ yathira na twakorwo twamĩra FGM thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ yathira ikundi ici ngwĩciria arĩa macianjĩrĩirie mathire nacio ndĩritũ ona kĩũria tũkũria na tondũ fifi ekĩre haha na no igua already twĩna ciũria twĩra kũria political prisoners meko magũtwĩra tondũ hihi gĩkundi ta kĩu kĩambĩrĩirio hĩndĩ ya wathani wa Nyayo wega tũkaragia maũndũ mama ndigwĩciria hĩndĩ ya wathani wa Kibaki nĩ kũrarĩ maũndũ ta macio ndigwĩciria kana hihi rĩu nĩ kũrĩ nĩ njũĩ nĩ agwĩtwĩra na ona ũhoro wĩgiĩ gĩthomo Muthoni
yoro wigi sustainable development goals tukate githomo na kyo thini wa the universal nikirenda ukorwo yeri na mbere na jona kawakiri no gwitwira tronire imwe ikitwika registered imwe ate ikihozeka ni undu wa siasa na toguo maiko mwiga itwika ate ikundi imwe muthoni na niwe ngwambiria nawe ate kuri imwe nacio ihuzikaga nono wa money laundering nigu ate ugakora ate ni biashara na gutire accountability ndoto ndio twere utigano hihi wa ile inge na haki na ororo ikundi kira watongora kiki githomo na ikundi hihi haria ciari tondu wene nju wakire university ukarwa ugacoka nginya gukohoro wa githomo tukona ni wenda kuruga mari gure thini wa thirikari ikundi icio ciari hindi yo ya kurekereria andu aria mohaku na ciari uri ni undu umwe kana ici nacio itwikite ni ndaga wira kana nditona a gap ndathondeka gikundi ndirirehaga igoti riu igaitwika ni biashara nao andu makorwo magitumira mbeca tukaigua nginya imwe cia ndawa cia kurehe horo wigie activism cia kurehe springs thini wa bururi ona nginya thiku ici tukerwo ati ona maundu maria marathie na mbere maiko watwika ati marahuthika tondu kwina andu mangienda regime change muroni tatucorere ikundi ici ciiko na riria kwira gutiri ihoto cia kurwira ihoto cia mundu ri irawira ihoto cia mundu na ikirito cia turia na maiko ikihoto ni kiri kuigua inyiri isia jira ikajuria wa ihura mwena maiko tageria gututhereria bica neke njokiga muno tondu nikoretwo ngienda muno kwariria andu uhoro wigi ikundi ici tondu reke njuge ni njikarite riu handu ha mwanya tondu nie all my working life ndutete wira miaka 10 na ndutire NGOs ndiri ndarutira kundu kungi ndutire tu NGOs na riu ndorete guthie thirikari-ini koguo no njuge no hote kurora uhoro uyu na objectivity njabe njuge atiriri ndariu nie ngurite ndi mwana wa mugikuyu umuthi uria ingirora makundi macio ri ngumarora na gutua ati mararia hihi makahura thirikari itu riu ukona umuthi uria mugikuyu angirora ikundi icio ri ni agucirora na gacumbi keho no ririkana mugikuyu ucio miaka iria yari ya nyayo tondu ni ndakurire hindi ya ndi mwana riria kuigua mwere matengeranagia muno na thirikari na ugatwika nginya ni athinio ndiguito ni thufukia kwa gugicinwo no ndiraigua ria makundi maratindikana na ndi mwana ngauga ona ni ndakura ngenda kuhana take nigetha maundu maya mahinyiriria andu ri ngorwo ni nie ndiramaria reke tuge atiriri ni kuri kindu kimwe andu maugaga andu meciragia ikundi ici ni mbeca cithondekaga na nie ni nguga gutiri mbeca tuthondekaga ona muno makiria ni gwithinia andu aingi methinagia tondu hindi ria teria na riu nie heane muhiano wakwa ni mwenyewe ndananyitwo ngaikio thiinie ugukire mundu wa guka kunduta ngo mbeca ciakwa nie na muthuri wakwa nicio kuhuthira oke andute borithi na niki ndiraruirira riri haki ya githomo toguo wauga nigetha githomo gikinya hau gikinyite gikundi kiria ndugamirire kai ke elimu yetu coalition ri nikihuranite haro nene muno nigiaku elimu yetu ni gikundi kia andu cithie ndambiriirie ni gikundi kia andu aingi NGO thigana ria 46 magoka hamwe makauga atiriri thini wa Kenya is a national platform tukauga atiriri otogurauga ihoto cia umundu ri hihi ri tutingihota tondu tutiri na capacity onene ya guka twikuragia iwe niki kira kuhinyiriria aca turoraga riri broad frameworks iria ciekuo tari kwi UN declarations yani the ngimari irauga atia mwerekera githomo kibatie kuoya mwerekera uriku Kenya ithuothe ri twitikaniritie atia thiini wa gatiba itu ati githomo ri no muhaka gikorwo gikia buri koguo ithu tukarugama ithenya-ini riu kuhinyiriria thirikari tondu we wi mundu ri ndungiukira umuthi uthiwire matiangendera ukuona ndera ujira nikisha na itari cukuru no riu ri ugakorwo riu ino ni platform twinayo ithui no tuhote kuria thirikari ciuria icio on behalf of the citizens rimwe kaigwa makiuria kuruta wera wa thirikari iria thuritwo kuruta wera tocio
thirikari reke uria ungirona uria thirikari yoparitaga ni atiriri thirikari ndigikorwo ina wirutiri ucio munene na ti kuga ati ni magite the will president thini wa thi president ni arauga ni tukwenda githomo gituike kia buri no wakora hare hena maofisa eri atatu mareka maundu mao uguo tu matirenda kurumirira na matirenda gwikate riu ithuiri tugoka koyana pressure iyo kuria president atiriri we niwe waugire ukira kirikaniro uguo kiuga ni ukudefend katiba turenda tuire atiriri tondu ciana itire cukuru ri na uragitwira we ni urandefend katiba ri ndugu cio ri niguo wira wa mashirika ta maitu no njuge atiriri gutire thoko tari muguruki tondu ona mashirika ta maya maitu ri twagirire ni cooperate thini wa watho tutingehota kwina watho tondu kwina watho uria urangaithi uria tukuruta wira witu koguo ri nie ngauga atiriri mundu uria wothe wauna watho ri ni adirwo nake ta mundu wauna watho na ndukaune watho ucoke guka gutwira atiriri ni mashirika mothe magatuika targeted ni thirikari aca tondu ni nyonete elimu yetu coalition ikiruta wira wayo ikaruta wira uria kwagirire tukoria ciuria tukathiko hau jogo hau tukenda nginya kumomora gate iyo na tutire twakanjwo tutire twakate tondu ni wira witu turaruta no guoka ni kuriha igoti ndu tukuriha kuguo kubatige kariha igoti gacokia returns na no muhaka ucokie returns ciaku no muhaka wandike thino wa kwandika ndu moyo tutulisiga baga mbeca kuma kwi dona siri tutingihota ninge gukioya thungu kana andu ana kutuke tumandike na Kenya tumatire na wira tuguate andu marihagwo wega muno ku dikuga ndo mari hagorega no bugaterere commensurate no we of course kulikana na wira uri oraruta ri ukurihwo muigana wa wira na tondu nginya wira uyu turi nginya ni riski ni dana kwirona heidi manager ta guko citizen garehwo guko ni borithi tondu maundu mari orariririe ti maundu marenda kuiguikana ni andu aingi tu ukona nginya thiini wa githomo tondu githomo ni reke njuge atiriri ni ndeuria umwe ungiuga atiriri thirikari ni ibatie ni kurora maundu maya na kinyi tondu voices cia non governmental organizations ni cia bata muno tondu ni citũmaga nginya thirikari iguikane na kuria nja andu makirora mawiyathi kana uria thirikari yanyu irathire ikorora atiriri democratic spaces iria mwena cio ri ni muracihinya tondu kuri mokaga makahoria thauti ta elimu yetu coalition ni getha mugatiga kuga ciana itirathoma no riu na wakihoria thauti iyo ri na ciana itirathoma ri wateithia u hanini he ciuria nyingi no ciuria cioka na ingi nyingi muno ndiraciona no nijue ni tuguthi tugiciuragia muno toru no kwamba twenda kwamba kiondo ni haha tumenye ni atia he mundu ndegwa wa kugeithia muno ndaithika acoka akauga atiriri Mike Ndawaihura akauga they started as civil societies then years down we are seeing them as evil societies today they have evolved to be devil societies ni Cecilia ekoria na iku ne wega Cecilia kioko kiuria ni kana when that evolution within a period of time wenda kuga the clama ya kana riretwa bururi wa Kenya historia ngirie kuona activism ya civil society better organized ni retwa twarwagira multi-party democracy from the 1990s and of course isi akiretetwo ni nyamuretu tindato kiari oboro wa yaitagwa the collapse of the Berlin Walls during the collapse of the Berlin Wall there was a Cold War the Berlin Wall ya collapse mwananchi na ndiye kubeana mugambo wake na dali na outlet angiabikire kubeana mugambo wake nayo ni ndwa dictatorship irakorete kudinwa mathirikari na mathirikari ni yako Kenya ni mathirikari all over the world kwa ni mawathire kuthondeka nyamo oraigua mushima kimeta coalition mathondeka partnership between civil societies na mwananchi ni sio ndio mundu sio wetu akwa mwere akinothi arubo akinothia mundu wetu Jimmy Orengo mundu wetu Martha Wakarua ni tumo yothe ale makoretwo metheini wa clama for multipartyism ndio wetu wa murumo kiraito Muronge Manyara all those people makadhalika kwa partnership na civil society na civil society ile mathondekire peke yake ni incorporated nginya the religious organizations ile taigo igitwa kindu gigwitwa the Ufungamano Initiative ile atongoretwe ni Dr. Kuru Bishop Ekuru atongoretwe ni Bishop Muge atongoretwe ni Bishop Dereti Gitari makadhalika that partnership ya ku fight the regime change kwa hiyo
mwananchi ule kura ground mashinane ule ari kure Kamukunji ule ari kure Gitu Kirinyaga ule ari kure Nyeri ule ari kure Mwemuto ni agotaka ku identify na that civil society na kona ka civil society no ni kumurira iramuruirira tondu ire kama undu marewe mwene atangia botie gwika na kwa ali mugambo tondu ni ali muthimeni kwa igutero no turona atiriri partnership ino ni ari njega muno in the 1990s 1997 every other time ni mapatnire wega na kindu gigwitwo the opposition tuoka kuona kale na nganja kwa maambire ko bandandaganu maambire ko kinya makinya tofauti after the regime change ya 2002. Remember the NAC government ya 2002 yari initiative ya politicians na civil society. Itari initiative ya politicians peke yake. Na ndio kulikana triri kuna a lot of civil society activists alama aliku in the 1990s 1999 marugire from the civil societies makingira dini wa politics maituka heshimiwa na nikiona na lile nikabire kwa na change of leadership na change of course na change of purpose they know civil societies nisiega gukora igi focus urecia focus ite tondo the dream career ule wale they know the civil society ni aruga kuoka ku kama no ingwa they know wa politician no menya civil society ogere go mushimu akiwe korwa ya gutetera mwananchi uri arabinyiririo na mwananchi muno abinyagirwo ni thirikari na niyo na limundu rene aruga tuka thirikari kugora wale mambie kugena coalition torata da kuoria ru muthoni ukihera kuma kuri elimu yetu boti muthoni murari muwe ruo ni ogere ni atonya thima si ndio ndio kunyamuma anakayuka akimwita gukoke ni Afrika muhesh you no ginya ciugo ashikira kafiru kwamba gutwara kunwita go induction courses government schools madi madomithi maundu ma protocol madi merwe ure ni mwananchi na wewe mheshimiwa madi ya kunyidwa muma ate mmebita kana kirikano magasoka makanywa muma ure itawa muma wa ubinafsi the evolution kwa hiyo tuna triri ni twara kugena the clama ya kidugito civil society ile twari nayo 2002 kibakyo ya dirikali abotire ko dino andare mari di civil society ale mabotete ko transform as an activist to a politician na gisoka agitiganiria civil society twaso kile community again 2007 they tried the clamor for the constitutional change. Now all fight when they are on the other side, na dirikali fight on this other side. Dirikali fight to retain the status quo, ayamara fight to sendia the status quo. Atere ore hauna ne kutono mai konto ko to ke introducing muthuri umurata itumaina wa azimio nigeretie muno kurumirira filosofia ya nyayo na maiko ugathikiririe muthuri ucio na handu gite atiriri twaga nyoga na maya yake twaga nyoka na maya yake tondu we mwene onaga ubinafsi titondu ikundi ici niciokaga kwariria muingi ciendaga wathani uria ari naku correct na nguka cokire kuona even 2002 Paulo agituika lao tio kwera kwate Paulo agituika tio ria ru Saulo atwikire Paulo shagiri magana matano mundu mugima arugamite uguo maiko riu ni agwikira thuti ya milioni imwe nginya irato kabire kuigwa kumania tondu tia expect gati mu 2002 ni tukaigwa indo ta agrolising tukaigwa horo wa Triton tukaigwa horo wa K kuna golden bag and all those things ti hauno ho orgati ti o muingi matiaro wagira muingi mwathani wa nyayo no mendaga na nika zangu ile ngumendaga look at 2007 history 2007 history did up PNU maruaga na ODM ndio kwera ati PNU when NAC transformed to PNU na ria NAC yatukire ya dirikali ya botire ko retain na crown kana ko kuitiriria maguta andara mabotete to transform from the civil society makaruga mwena wa politician so the civil society became the enemy of the state
kuna kwa ithenya haria wathani wa kanuari ndu na magikarira na mbere magikarira gitikeu the civil society tikire the enemy of the state makijoin together na ODM because they can that push ere alikuwa na moto 2007 ya regime change so the movement of civil society wina wake koro wako dislodge the status quo. Okay. Aterere maina wazi mio atikira gyatumaga wathani wa Nyayo umufure matare na itheru ni tondu timu ingi watumaga muoho ni uthamaki wake mwenda na etego thijwo ndangayona gyo kahio ndinjona kabio hihi wana kuoka 2002 second liberation no one liberation etondo dari kwa treni political prisoners kwena political prisoners ohe amuthirita Kenyatta ni macokire mweshimwa koigwa mwere nyathire kiroga manage thuro umuta Dr. Gibson kama ukuria mario ko athota muta leuri who are prisoners na utemuro tana tikari rewarded when Kibaki came in 2002 Gibson kama ukuria muda wetu Dr. Kaminwa Professor Matori de Nyamore Professor Nyamore Matori de Nyamore ya ndokotea Golden Park Commission alikuwa kama mheshimiwa ni watu tani rewarded ale marbe ni wama wakime ni no civil society matukire ma judges to ikoro maina ndokere wetu okero to kwa kyo waikara goko tondu we no wagire kuri wadu reke tudie maragio tondu gerima edaga kurego ngegethe kaoneka nikigethini gwiciria ithuĩ twĩ Gĩkũyũ nĩtũkwenda twĩcokere na njĩra nene mũno na ndĩrerire Kamau akang'ethe mũthenya aranjĩtĩte ndeto icio tondũ kĩrĩa tũreka nĩtwendaga tũkĩaria tũkaragia ta ithuĩ tũrenda kũgirĩrĩria maũndũ mathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ya civil society ĩyo mũheshimiwa araria haha rĩ tũtiarwaga twĩ Gĩkũyũ twarwaga twĩ Kenya na ũmũthĩ tũraria haha ithaa rĩrĩ jana kũrĩa Gĩkũyũ gĩtarĩ civil society nĩ very strong lakini ara mũheshimiwa augire tutirwagira ithuĩ ene haitũ tũrwagira Wanjikũ hĩndĩ ĩno tũratũra katiba twarwagira Wanjikũ constitution Wanjikũ twamũkiriĩtire tũkĩmũhe picture na picture ya Wanjikũ rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na mũgambo ũcio nĩguo mũthoni kugaga atĩ gĩthomo gĩa Kenya harĩa arĩa makorwo makenda matarahota ku access gĩthomo ithuĩ nĩ tũkũhota ku access tondũ twĩna ũhoti wa gũthiĩ kũrĩa maobici-inĩ marĩa no mũndũ wa kawaida nĩwe kĩrĩa majority matigĩhota gũkinya kũu he kĩũria nderitũria kana kwĩna political prisoners mekuo tondũ prisoners we ũramarora in a very small way atĩ me thĩinĩ wa ihĩndithĩrio iria ciakĩtwo cia kũherithia andũ mũbungo to wa kũbungwo kĩrĩa inside the prison tũhetwo meciria tũkohwo economically tũkohwo na njĩra nyingĩ mũno na emotionally koguo tinya torture chamber aca ticio tũrwagira rĩrĩ tũrekererie mũingĩ witũ nĩgetha ũhote kuonjorithia ũtonga wa bũrũri tweherie mawatho by the RPP yarwagira repeal of oppressive laws kweheria mawatho marĩa mothe mekĩrĩtwo kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte kinya ũmũthĩ nĩkĩo gĩatũmĩte thondekwo hĩndĩ ĩyo marekererie twarĩ na 52 prisoners twokire 1990 tũgĩthondeka tondũ tuonire twageretie kũrũa na Moi tũgakinya mũico we warĩ ũmwe wa arĩa mathondekire yes ndarĩ ũmwe wao arĩa mathondekire 1990 rĩu kĩrĩa twekire rĩ hĩndĩ ĩyo akang'ethe marĩ-inĩ na Tirop Kituru kĩrĩa twarora rĩ tondũ Justice Mango atũhaga ũtukũ mena chunga twahaga ũtukũ rĩu koguo rĩ Moi arĩ na hinya mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo tũkarora tũkĩona atĩrĩrĩ ona twagĩrĩire gũthiĩ goti-inĩ rĩ tũrakora o arĩa mekĩrĩtwo nĩ Koiũtero koguo tũrĩ tũreka haha tũkĩra naca gũtirĩ wairegio tũire tũgwĩka atĩa tũtigwĩtĩkĩra tũgĩcokanĩra hamwe tũkĩra mũndũ wothe wĩna ngoro ya ũmũndũ na ũkwenda kũrũĩra ũma ũrĩa mau mekire 1946 makĩambĩrĩria kũnyua mũgũa nĩgetha mahote gũthiĩ kũrũĩra wĩyathi 1952 iginya tũkorwo twathiĩ nĩguo twekire na rĩu kĩrĩa twaugire RPP twaugire twambe tũrekerie icio 52 na makĩrekererio no tũgĩcoka tũgĩthiĩ to the next level repeal all the oppressive laws na twarũa haro nene mũno kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩte nĩũkũririkana IPPG 1997 interparty parliamentary group yokire tondũ mawatho marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo matiahotaga kũhe mũndũ wa kawaida access ya kũgĩa na gĩthurano kĩna gwĩtĩkĩrĩka
koguo andu mathire makiambiria gwika activism moja na ni ithuĩ twahota ni ithuĩ twarugaga maũndũ macio mothe andu magiũkĩra makiuga aca tutigũthiĩ nyũmba ĩrĩa ya parliament tukwambĩrĩria kũruta ĩro nja thirikari nĩ njoge mũno hĩndĩ ĩyo nĩ pressure yaneneha mũno rĩ magĩtũgayania makioya andu na Saitoti agĩtuĩka nĩwe chairman magĩthiũrũka magĩũka na ngurubu yao nekire gatũ nĩ ahihirie pressure yarĩ kuo no mawatho mekire minimum reforms not total reforms na no alikana matiba akiuga no reform no election na kirega na gĩcunjĩ gĩthurano kĩhĩndĩ ĩyo rĩu twacoka twathiĩ mbere twaka hĩndĩ ya 205 hĩndĩ ĩrĩa katiba twathire kũhĩtũkia katiba ya Irigo na Banana rĩ na Njugua rĩ hĩndĩ ya Uhuru arĩ mwena ũrĩa ũngĩ president arĩ mwena ũrĩa ũngĩ na tukĩruta wĩra mũnene mũno nake tondũ katiba ĩyo yaruganĩtio ũrĩa tũtendaga ithuĩ especially andũ a civil society na twakoretwo tũrĩte mũno haro nene mũno kuma kwambĩrĩria tũgĩthiĩ tũgĩthomithia Wanjikũ na tukĩmwĩra katiba ĩno ti nginyanĩru tukĩmĩgũithia hĩndĩ ya Uhuru arĩ leader of official position twamĩgũithia rĩ twacoka twathiĩ na mbere tondũ kĩrĩa tũrenda tũtirĩ tũranyita no kinya haro ĩno ĩthiĩ na mbere kũrũgwo kinya tũkinye harĩa tũrakinya ndirikana ngwĩrire repeal of all the oppressive laws na gũtirĩ ũndũ warĩ mwega ta gũcenjia katiba tondũ katiba nĩyo basis nĩyo foundation ya katiba ya 2010 nayo rĩ hĩndĩ tũramĩhĩtũkirie rĩ kuma twamĩhĩtũkia Wanjikũ nĩariganĩire na rĩu kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ civil society tũrahota tũkauga atĩrĩrĩ twĩciragia atĩ wona twahĩtũkia katiba twareherwo katiba ya Wanjikũ constitution maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ magĩrĩte aca atĩrĩrĩ mũthuri ti Maina tondũ twaragĩria andũ mararia rũthiomi rũrũ rĩ na kuma 2002 nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ũrenda kuga ona Gĩkũyũ nĩohe mohetwo atĩa mohetwo kĩmeciria-inĩ na nĩkĩo matirĩ ũndũ ũngĩ monaga o ene na Kenya ti ya Gĩkũyũ Kenya nĩ ya kabira 42 twatua gwĩciria tũtiĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo njĩra andũ a Gĩkũyũ reke twĩcirie reke we mwega ũtuo wa mũru ta twaita maicere tondũ ndona tondũ niĩ ũnjĩrire ndĩrarora no kunderu wa marima marĩa muohagwo Nyayo Torture Chambers tararamia hani ũtuonia atĩrĩrĩ ona Mũgĩkũyũ akĩaragia Gĩkũyũ rĩ president wa mbere arĩ 2002 akĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ na rĩu no rĩo no Mũgĩkũyũ rĩ oheirwo ha tondũ arakĩona nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ mũndũ ũrĩa gĩtĩ-inĩ rĩ ũtegũtinda ũkĩrora bũrũri wothe na coka tuthu wari horo wa Kiambu wari horo wa Nyeri wari horo wa Murang'a Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ wari na Mũgĩkũyũ kwanza wa Kiambu nĩ hakuhĩra ithuĩ ha Kiambu gũtirĩ kũndũ kwĩna thĩna na mawitũ Kirinyaga na maigwe ona ndegwaria horo wao gũtirĩ kĩndũ kĩnjĩkĩraga ihoru ta kũingĩra ha Kiambu umĩte nĩ rũhĩgĩrĩte Mũthaiga ũkona ũtonga ũrĩa wĩkuo Kenya wakinya Kiambu rĩ ũkambĩrĩria kuona thĩna ũrĩa Mũgĩkũyũ arĩ naguo kwanza gũtirĩ kũndũ gwĩtwo mĩgũnda tondũ ta Kiambu tũmĩgũnda tofauti by 60 kwanza thiaga Gĩthũngũri ndakorwo ũrĩa maraciarithia iria kũu na andũ aya menye he handũ hetagwo raini harĩ mĩgũnda ĩno mĩnene ng'ũndũ ici nene kwanza kuma harĩa Gĩthũngũri kwanza ũikũrũka naguo ũthiĩ kinya Ruiru rĩ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩgũnda mĩnene mũno na matirĩmaga na wambĩrĩirie oro haha ũngĩambata na barabara ĩno ũgĩthiĩ Naivasha rĩ kuma Uplands ũngĩgera njĩra ya Uplands ũikũrũkĩte ũguo nĩgetha ũthiĩ kinya Gĩthũngũri mwena ũyũ warwo gwĩ tũmĩgũnda tũnini mũno twa 40 by 80 no kwĩ ng'ũndũ nene mũno mwena ũyũ wa kĩanda na itirĩmagwo na nĩcio andũ a Gĩthũngũri makombora mahande thara wa kũrĩma iria na maruta wĩra mwega mũno warora ũkona hena mũgayane andũ magayanĩtio na njĩra ici igĩrĩ Mũgĩkũyũ kuma hĩndĩ ya tũkĩrũĩra wĩyathi makuaga na tĩri tondũ nĩguo marwaga nĩguo tonga na tĩri ti tonga tĩri nĩ kĩrĩa ũkũrĩma thĩinĩ wa kĩrĩa ũkũrĩma thĩinĩ wa tĩri ũcio nĩguo tonga waku rĩu ũngiuma mũgũnda rĩ ũtonga ũngĩkũruta kũ mau matiathiaga atĩ nĩgetha matuĩke nĩ maratongoria tondũ ti othe mangĩatongoririe marũaga nĩgetha magĩe na access ya resources nĩgetha mahote gũkũria yamba njuge Mũgĩkũyũ kĩndũ kĩrĩa mũnene mũno nakĩo nĩ ũhoro wa access ya resources kerĩ gĩthomo gũtirĩ mũndũ wĩ bata na gĩthomo ta Mũgĩkũyũ mbeca ciothe twarĩhwo mũcara na inyuĩ haha nĩnjũ mwamba gũtwara mbeca cukuru mũndũ mwana atarĩ cukuru ndũndũ ũngĩhota gwĩka gĩthomo tũrarĩkia andũ aitũ marĩkia gĩthomo matirĩ na wĩra na nĩnjarĩtie maita maingĩ ngoria Gĩkũyũ nĩ tũrahĩtĩria mũthuri mũgare tũgwĩtwo Uhuru tondũ Uhuru nĩageretie mũno gũthondeka infrastructure ya bũrũri thirikari ndĩthondekaga mawĩra
mawira mathondekagwo ni private sector infrastructure thondeketwo bururi uyu ne hithete mbeca nyingi muno ni ya magegania Jack Ma arokire muthenya ungi hana Nairobi araugire internet speed ire twina guku ti kundu kwingi kwinayo no riu ri ngorie nderitu muge koyo ri kuma hindi ya Kibaki okari atukote to in power ri nige koyo kigana kiramenya even ona uhoro wa kiria uhoro internet speed niki na ate twikite ya gutap into those kiria infrastructure matake thina gyo na maundu tamacio magithie guthurana okay magithie guthurana tare maina marathe na mageciria ikuyo mena thina ucio no magiuka to tuikaite na maiko haha o metaga kuona mundu wao batie na thina de kurigwo na riu ri ona kira ijikire ndaba ko introduce ndo ijikaga nimete ikudi ni ide ni ikudi cia muingi no ni hakwa ndira mundu ri ndutaga wira wa guthomithia andu na thomithia andu maita mana thomithia andu horo wa korora horo wa mwiri nigetha wambe ukorwo na health njega na gihota gwiciria na gwika maundu maria mangĩ mega na coka thomithia andu horo wa gwiciria na njĩra yagĩrĩire mental wellness thomithia wellness financial wellness guciarithia tonga na emotional wellness mugikuyu aikitio tondu politics ni emotions ni ore cita ona githungu na mawigwi eure mawigwi mana mekera wari mekera wofia twari horo wama ungenda mugikuyu mbere akavuti mere kimundu ni giko ya thirikari yanyu wona bahuthira kimundu ne synonym okinya na tukirietaga fia na fia ni emotion wona tware he emotion iyo ore thirikari yanyu ne kurari mugikuyu okeraga kiete matuka kuvotera uhuru muka kuvota against ndu akiona he also deserve badly aikoro no mawigwi makimutwaraga ndio ni prison kende kihari ndio watiriri prisoners mathematics ndio ndata watu kare a motivational speaker kanate maiko ndio ndaga kugatirire nona maundu macio mothe ararehe kiuria giki guturia ri gia ati civil society zaiciri niki tuhana tatu at crossroad ni gugatiriri no horo cio wa mawigwi tondu turonio civil society o mwena-ini wote titu iyo niyo civil society ile turareherwo na acio ri ni ta 2% makundi ma mekuo tari uyi umuthi gwitu gicagi kia mumu ithubukia ni twaturaga tuthia na bunda no umuthi wona ndathie kou ni ngoraga itangi cukuru yandikitwo World Vision ni ciriketari ya thirikari riu niguo ndiruga atiriri ni tutige kurora ta uhoro wa siasa ri tari guo ugututwira cira uhoro wigie maundu maitu mothe anca ni tuseparate maundu ni tuge atirira no njugirio hau kabere we civil society aya mareka governance na aya marashugurika no uhoro wa we uma haha ni ne guthi gotini na ke acio no makundi mothe matari magi thirikari ri ti mothe mararuta mawira macio tacio mararuta ciana ndutu ri urenda kunjira thirikari ni gukorwo itakoretwo etoe ku kwina ndutu na maremetwo niki ugakora thirikari ni undu wa bureaucratic processes ciayo ri itihotaga correspond na ihenya mathina-ini ma andu na thirikari wona hihi ya respond ri ni kuhuthira mbeca nyingi tondu reke ngwire tari with civil society kuma kugate ni kuma guthi kuruta ciana ndutu gutingitu ya mbia nyingi to no ngari tugwikira maguta tuthie twikio na tugure ndeto ukona atiri na tutingihota gwika uguo in a large scale no ni tuonia thirikari atiriri uyu niguo hena ithenya hena ithenya na no tu partner na inywe twike nona koguo ni reke njugi atiriri mashirika matari ma thirikari na niho njambiririe kuga atiriri muthenya wa muthi mugikuyu ukwaria horo wa mashirika matari ma thirikari ri ekwaria na machungu muno tondu ni arona aya nio mathiaga igoti-ini makauga kura icio na ciari njega ciari njiganu na ke koguo mugikuyu ararora atiriri muratindika mwanake witu hau niho mugikuyu ararora nja baitu muratindika nona no mundu ucio ri ogwakere no arahingurira mai marehetwo kuu ni World Vision na ndarona ta macio mari mega na mari moteithio kuruga maundu maria maingi mundu ucio ndararora kona atiriri umuthi uyu January mwana gutwara mwana cukuru day school agutwara mwana cukuru ndekuriha ona kindu dagi uri atiri elimu yetu coalition for example muthoni wa ukore akirara zero agikate ngigutengerera era ndici yaku we tondu ni no hote kurihira mwana wakwa koguo reke turore kaundu kamwe tutige kuona tutige gutuika driven so much na siasa atiri uturage mashirika matari magi thirikari mothe nigetha wa kaundu gaka tuwe gwitwo siasa na turirikane o ithuĩ no ithuĩ twategana twatetagirwo nĩ kũigua wa mwĩrĩ wĩra ũcio wothe wa Ngai wa Mathai arutire nginya agĩkaruta nguo andũ mamwĩtage mũgũrũkire arutaga wĩra ũcio wothe niki nĩ mbeca cigana akinyagĩra nĩ kwĩrutĩra gũtetera kĩũndũ na njoge harĩa
umuthuri uyu ugire atirire wakiri ati ni ndaruga mwena uri ugire nigutuika mundu wa mwanya ndimwire atirire civil society iria ni njui na mundu muruiriri wa ihoto cia umundu ri horo ti wa gwitua no horo ti wa kuigirira ni commitment ethini waku ati ni no nyende ni ndeta mundu no nyende kuona maundu maikarite ona nona tigo twendenda gutwambia ni kwirondero no ngiagia tuwe kimenyithia kia wonjoria ni sawa tuwe kimenyithia kwa wonjoria na twacokari he kaundu gwenda kuria tondu taru elimu yetu ni muruti taira munene muno nginya gwatuika kwina githomo na kwe ajeje taru Kamau Stanley mawira maria araruta he kundu kungi njui andu marakira atumia akuru aria matari na nyumba no tutimaiguaga ni tukurania atiriri akundi gaka watu ni 2% ri kakigie kanwa kanene kumukira inyu wangi nitabarira yake muri tuikirie tucoka kaida tari kunene ile wako wina shira waheterio ni mundu niguo cira cio toigire wa kuheterio ni mundu civil case no nginya wambiorere kindu twitaga na githungu pecuniary jurisdiction cira ucio ni wa mbeca cigana gwikora cira utakiritie milioni 6 mundu athiaga igoti twitaga ria chief magistrate court kila mundu ahetwo ihinda rigana ria gwika atia ria gwitetera fair hearing ndikiko guthitange itakuhete mundu ria giki ihinda ria kira gwitetera ni tutwirie nima ciro uyu ri urarauga no wina kihoto korwo wina evidence korwo ngoro ni mbeca wakombaneire ukorwo wina maratathi mwandikaniire tondu kora maratathi makaneana milioni 1 akuigania ni igoti ni riroraga muno uria maundu maria mwandikaniire Good morning, the man. Somebody had already taken all my name. It's a common name. Eh? The myth. You know what? The legend. Somebody say, oh my. Oh my. Heavy-hitting funny man with 0 chills. I don't even allow men to tell me good night. Known as Jalas. Welcome to Jeff and Jalas. This is the premiere show. Join Jeff and Jalango on the Hot Breakfast. Are you listening to this? Kenya, are you listening to this? Every weekday, 6 to 10 a.m. Soil Merchants Kenya Limited edia mega to amigoda na broti riu ni maragwitira broti cia AD iria cina special offer na cia handu prime Nyahururu Mbuyo area off Nyahururu Nyeri Road wa Kongo Township broti ciena ready title deed ugwo warikia kurihoka negero title yaku hau kwina mai na thitima na farafara ni njega broti cie kundu kwega muno na ni gugukorwo na thukuru thibitari kambe ya borithi na thoko thogora ni mubashirire tondu ni kuma ciringi 225 wihike wigwatire brot tari umena special offer tondu o uria matuko marathie nogwo ikugia na goro ukorihe deposit ya ciringi 225 balance urihe kahora Jumamothi ya tariki 11 mweri wa 11 mwaka uyu ni magakorwo na open day mone 0701 038 258 kana 0701 038 271 ningi no wandike kiugo plot utume kuri 21595 View Sasa presents Murio Mburaga. Natata ngitambike out. Are utembe tau. Leke wenu dongi. Nisitabe na woni nani the smart. Sese yokangoze drink. Onde mukoro gore. Onke na dina. Beta da ba me muno na pesha. Na to meta kama. Ai atemenya nawe. Sese ngakwiroro kagita. Ureta Oechere ngui ndongi ochenje shati nani kona ndesma View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Murio Mburaga on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa
to 40984. Origituka munyito geni muno thini wa tabarira ya kimuri kimuri kiria kiratigwo kimuri kaona twaikeria tondu ciuria ciuranagio kimuri geikiria kugira na korone twirorio gikihio muno kwa twena Maina Azimio wa RPP, twena Muthoni Ouko hamwe na wakiri Ndegwa Jiru na mundu wa Jiru atiriri Ndegwa Jiru kana Kairu Ndegwa Kairu ikatego adimana ke audo mundu waga oneho heka udu jigwire ta tutekwendaga uthio mono Muthoni ugire no wohiro ndego tuonona andu ta mwanake warehete ngoro nio mutata wewe hete na nyororo alo le Boniface ari magio Boniface hawa na huru is it true Muthoni na utekwanira ati mundu akioho kana uhuru mbeca nicionekaga nituikaga funded Tengo mivere vile wirafi nguriro hali ugetha handu ukunyitwo uguo kuguru uguo utengemanio uhuru na njuguma ikundi cia kurerora ya ciona ikauga ha kuna koru ati is a gimmick ya gwetha mbeca is it true ma ubaro cio ndikenjuge ni ngeri hakwa tondu ndingeri horo wa Boniface Mwangi na umtata tondu matikire haha ona pesa tutogweta ni hakwa ni mwenyewe na ni thinikite onani na ndiri mbeca ingiheo cigana nigetha njikio thiini tondu dignity yako we ni kuuria kuhana ti kwega ngai ni aguteithie ti kwega na tho cia kwa mutikando na cenguria kari wa ngari wa mathe we ungiheo mbeca cigana urute nguo ungiheo mbeca cigana urute nguo ucere barabara-ini uguo ta muguruki gutire mbeca mundu angiheo no reke njuge atiriri tondu ndanakinya handu tukone Muthoni Muthoni dignity yake ndagitikira aca reke nguire tondu korwo mbeca ni ikiheanagwo ati nigetha mundu agikio giko ta icio ri ona tutigikoro na ndoya baragithii gwika maundu ati makuoya micinga urathi andu nigetha aiko mbeca cionekaga na ihenya uguo ri o guka hau uguo ati kwihurithia borithi no uguo nigetha wone mbia andu ingi muno hihi mangicionete no reke njuge atiriri tariu nie mwenyewe ngiheana woiga wakwa nie mwenyewe frustration yakwa nene yari riri ati ni twetikira ta bururi ati alliance kana mashukuru national kana extra county ni magucaji girigana frustration yako igatwika atiriri ni ndirigo ndi frustrated muno ati thirikari ni we na mafio ati mwaneto alliance kuri hagirigana ria twendi na thirikari ndirikinya irakinyukia nigetha ku make sure orocio no ukaigwa we frustrated we ta mundu ukarigwo ungika atia ni mwaranirie na thirikari kuigana ni umandikire marua ona ni urogotire ginya fee structures icio wa matwarira no matirikinya marakinyukia ukahurirwo thimu ni aciari mwana fulani hahanda na thie cukuru waririkana tondu ngira nauga maito maingi ndi undu wa githomo na cia Ngai gutiri kindu kingi wona future ya mwana ucio ikiurira thi ndu tangika ginya ukauma we mwenyewe ukauga ndathii kwaria na minister ucio akauga ndekwenda gukuona ukamwira ni ukunyona kia hinya tondu ni ukunyona tondu tutingikaro reke ngwire atiriri uhoro wa gutuika activist ri ti horo na ni njiguaga uru muno ngigwa ndu makiuga ni tuheagwo mbeca ngaigua tingikwira atiriri nduke ukona we heo uigue uria tuiguaga ti uhoro wa itheru na no njuge atiriri ni makinya manene muno matacukitio no muthi tiga gutua cira tondu we comfortable ni njugaga atiriri ni ndirikanaga ndi mwana kuya gitu thufukia rere kwari na hindi ya Moi na ni kwari no horo wa haro cia gikabira ni ndirikanaga gwitu gugicinwo tondu nyumba ni cia gicirirwo nyumba nyingi muno ngeyuria atiriri itira ndingi ari kuori bishop waragia mana karora Moi akamwira ndi ona nona ari tungiari haithuwe ni tungiathirire ngeririria atiriri hindi ya hatika yakwa niri hagakorwo na thauti ya mundu utegukorwo na guoya ukorora ona uhuru amwire aca tio ndorora toro ndorora ugo totaru aikoro ri wero cio rautaga wa elimu yetu ri ndoro no atonya thini wa thirikari
you were serving humanity. Na dress yete muthonita kuri urari was a noble cause. Riu ithenya riri ria kuri watigira niko Ngai akuri izandu angi tondu reke njuge ni wira ndutete miaka mingi na ndirenda kuga ndirenda kuonania ndirenda kuonania muhiano na no uri ndehe haki murithi ngwire atiriri nie ndi minister wa githomo Nairobi gutire mwana gukorwo ndi ndugamirire githomo gutire mwana ona omwe na ni commitment ndaheana gutire mwana ona omwe ukaga guthii cukuru tondu gutire gitubi kingituma mwana akorwo akiaga guthii cukuru njuge atiriri at policy level now at policy level tondu riri thirikari ya Uhuru na Matiang'i yarugamirire githomo ni ndi wa civil society no ni ndi dona wakiri uhana Matiang'i gutire ndi dona mundu uguka na meciria tamaya ni ndi namo maundu maria twaturaga tugaga kuma hindi ya nginya mutura nginya Kaimeni agoka tugatura tucokeraga maundu maya muthuru cio arokire na areka mothe muthenya umwe auga school fees cia tingirigana ni 53 akondu kwenda kuriya 53 ni kuri cukuru yaku no ni irare hio nikio ndiruga atiriri hena ikinya ona ni ndeta muciari njagiriro ni kuga na nikio ndiruga atiriri mundu tani athiite agatuka murugamiriri wa thirikari ndi maundu gwika go build kinya capacity ya aciari nigetha makahota guthii cukuru makoria ciuria gukorwo na center nigetha we muciari ugakorwo na platform ukahura thimu ukauga atiriri cukuru fulani ri nona nigetha na officer a ministry ri makahota kurugamirira reke njuge atiriri nie ndingikorwo ona thaici ndi thirikari ndingirugamirira nyone macirika ma muingi makihingwo tondu ni njui ma he muthenya we ukamafatara no gatiriri na niho ndenda kuria ndego ati katuli kundu ta Laikipia tuwe muhano tuwa Laikipia Laikipia gugikinya haria tukinyete thaici ri andu 50 na moragetwo ni Mirani turari na governor haha wa Laikipia aratwira ati Mirani ino yuka na G3 ikarugama hau AK47 igoka ikareithia ku na irareithia nyeni ciaku macoka magathie kuhitia warie tutie twaigua civil society yari tio horoci no riri mundu wokira ahura biringi ati he Mirani yokire na ng'ombe 20 yaikia mugunda wake ati yarithia nyanya ciake ng'ombe 20 thigari cigoka ikamwira eheria akoya AK yake ng'ombe ikahurwo rithathi gutire civil society mundu aragia no ona iria cikorwo cie briefcase etaritio horo cio nukoria atiriri atadari horo wa mundu dari horo wa ng'ombe aya ni andu moragetwo 52 nginya riharia tukinyete ng'ombe 20 ni iratuma nginya mundu ina NGO ka briefcase haha turaga aigetio uniokira makiri yake the problem na civil society ratu nayo ni sincerity iraina civil society matikorwa andu sincere na maingira gathini wa civil society nigetha magena na platform ya identification nigetha pate go cross from where he or she is athi mweno leo ngiro ne kataka mugate we mugake diagi kwa darasha ni darasha no atakunya ni darasha tegari koro mundu yarari kure kwa dubuke ko mundu ngira mugerire ko she has the capacity, she has the ability, she has the capability ekoro atongoretie education ya county ya Nairobi and she's not even the best and well educated. There are other people who are well and better educated than her who have even better capacity. Dr. Matira Mugambo Matira kinyete darasa cio rakinyete Matira kinyete platform cio rakinyete matingitika co-opted mathithini wa thirikari. Iyo ni nzagune insincerity ya the civil society. Moka kabone getha magie na identification nigetha moneke nigetha manegene muno matwikire moranegena muno na makorwa andu akugereria kumenereria the situation area turi nayo. For example te wani ana ya ng'ombe ni example njega muno. The civil society gutiondo gutati ina sincerity na nirenda ku unasen kana nirenda kumburania maundu maria ma evil in the society nirari oboro wa ng'ombe nirari oboro wa mundu niki nyondo civil society mentality yake korwa ya kumenereria thirikari nigetha thirikari yoneke taka andu moru muno nigetha Kenya kuoneke ni guthukire nigetha mumero wa mbio bingurirwe
So the civil society koragwo na intentions igiri. One, ni enrich oene. Two, ni na identity ni cross from that side to the political side. Of course, ni uramenya the motivation ya kuthina political sides. Theory atiriri no theory oboro wa mwe kana ni ari aruta wira civil society no mwe kwaria kuma na riri kuma na here say from a poor point of information na kwaria togu araria like somebody who has authority nikio ndu atiriri no to kwa mwe tafu mucokeria wenda ku na example ya mundu riri no mwaka uge atiriri ndathomire ibuku ndiri na nikio ndamuria atiriri number 1 ari aruta wira NGO ine akamenya atiriri ona mushara ti urugaga ngorihwo mbeca na ona kuri tuthia mirigire tanda tu tutari nginya na nikio ndaigwa kumuria kio muthoni ni kana mwe tafu mucokeria ni ndio mwe na mweke leo ri atiriri motivation ya mundu agito Boniface Mwangi and is in the civil society niramenyeria ekaga graphics ekaga graphics graffiti ziracoraga akirehe ngurwe na thakame na cia communicate ka muno thiini wa meciria ma Wanjiku ikaririo Wanjiku na mbica icio aturaga no riu ni ronire agicoka kuba na no rarikana ni akiri coverage ya njega muno pindi ya post election violence acoka kiroka mastare ni arenda kuma from that other side across over to the Starehe side nigetha the political class uri motivation yake niki ne kuria ari no ara motivate Wanjiku ni ararutira Wanjiku wira ngere aitagira thakame na nenda kuruga ni arenda gutwara ngurwe de mararuga mite cia gisiasa ri tetekie maumite mwena wa civil society ndo tiwe kuona atiriri tondu de civil society ri haki cia kwa ingi ciothe cia umundu ri nginya haki yakwa ya kuigwa te no ndugame gitiri riu ne compromise ati tondu de mundu wa kurwira haki cia umundu ri difatie kuma haha duka mwena uyu gitondu andu ni mekuria atiriri ni mago question my motive ri tiguo arutia wira aria mari thirikari ri kuri ona uturonire makiriza iri marenda guka mwena uyu nginiki tondu katiba ri reke tutige kurehe frameworks ingi itoe kaine na frameworks itangithimika kugeria kuhinjireria andu tondu ni nguria atiriri tondu Boniface Mwangi ni muteteri wa andu ri nguria atiriri atuika arugama no ri ungiri hena mahitia no ni mugirie ni mundu why we interpreting motives yake cia gukira yet gitikiu gia Starehe kirarwa milioni andu kirarwirio ni andu ya makira motives cia ore neire turakirora ni rwakindu gitagwa greed tondu anakore ni ararutira Wanjiku wira which other Wanjiku are you going to serve in parliament mundu wigitiria thirikari for example mundu wina wira wa thirikari ni ararutira mundu akoriza ini niki athie giutetini reke tuwe example wakiro ni gututukinya kinyukie muthoni kirakare muno ri ndukarie nyeni taudia yoniria atiriri tukeru weta wakiri yes ikundi nacio ni cia rugama ni ciathie gutetia guthurwo gwa president yet matiarugamite uria wathiete igoti-ini ya Supreme Court ni arega kurugama tukiuria atiriri magokira maroka ni ndwariri no kuita wakiri wenzako ungikenda kusaidia thirikari na kusaidia the course of events ubuthire mundu egwito mudoni na ubuthire mundu egwitwa Muthuri Timaina regime change they are the persons who initiate regime change all over civil society ndio matikaroga sincere mari communicate to the outside world marako communicate to the outside world ate ngombe ni ciora gwa ngombe ngiri magara matatu no matirera the outside world mundu ngombe ciake ciora gwa niki ndairo aroragite andu aigana muthuri witwa Maina he kaundu karamo ni mwajikirite give an example ya mundu witwa Maina Kiai garana wake ana maundu factual muthuri Maina tuge atiriri Wanjiku no tumita ko twi ha na turagiria Wanjiku na ni wega twagia turamurika maundu itherero eta waitherero ri no kinya tumurike maundu maria meho makwaria horo wama ti wega kwaria na authority undu utaranyita uri uthia na mbere ni twari horo wama no to heka muhuka mweri ndakira haha okeria na ko interject riu ri tuge atiriri ha turiri regia waitherero ri twina githomo gikinyaniru ya kumenya ati thiini wa ikundi idiana terms of reference na ikoshi very clear
ndũngiuma ja wa terms of reference cianyu ũkaruta mawĩra matakwĩgiĩ na tũrauga haha nĩ tũrahũthia maũndũ maya na njĩra nene mũno tondũ ikundi iria wĩra wacio nĩ kũrũĩra victims itingĩthiĩ kũrũĩra andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrwo nĩ thirikari tondũ thirikari tarĩu mũndũ angĩũka arathwo ũtukũ kwanyu rĩ nĩ mekora rĩ na ũrĩa ũrathirwo kũrĩa Laikipia rĩ